Kware ya Kadudu mwena wa Kiharu Murang'a kuhingwo na andu anana aria marenjaga mahiga guku na gutiga marima mariku matari mathike na tiri kuringana na uiguano uria ukoragwo ho Kware cikienjwo kurio mathike marima macio kwaga uguo mangethanirwo nao kiwatho. Ni turona kwina marima menjetwe manene muno na ugu kurathi na mbere na kura ni turona gukora ta kuona calamity ingiboteka kumika na number 2 andu aya mara operate matebetwe permits from either the public health officer. Kware no ihingitwo ni board ya muthuvari wa county ya Murang'a iria ikinyetie Kadudu riri ari rita ria keri na kuhinyiriria ati umwe wa aria marenjaga mahiga kahinda-ini gaka ndari na marua. Kware icio ciothe inyanya hindi matigire kwenja mwaka ucio rathirire matihuririe na niguo tugukite kuona matiathikire na riu ni kuroneka ni kundu kwa gwati munene muno na kungire gukuhiriria mici andu. Bodi eno ikiheana marua ma kurugamia nayo kurenganga kwa mahiga Kware-ini no na ene mekinyie wabici-ini gwetha marua ma kuruta wira ucio. Uyu no uhoro wa guthikiriria raia na gutire kindu kirabatarania ni andu acio metie marua okwo ni makuheo maheo, but ingera kuongerera ni atiriri ene guku mauga atiri guku ni area ya residence kana ni residential area na nima ni residential area ko nigetha witikirio kwenja mahiga ni kurima kinya maria wagirire gukinyana ni kenda makinya mau mothe na metikirike hindi no mathina mbe no mathite andu angi anana aria marikitie kwenja mahiga na gutiga marima ugwati kuri aikari kumathika kwaga uguo makinyukirio ikinya ria kiwatho. Nimekuja kujua mnafanya nini. Aruti wira Kware-ini no makihehenjeka ngoro kuona haria mareyonagira uboco wao wa o muthenya ni hekirwo gathigi. Tuhunagio ni Kware teno ndiagete kwandika andu kuma 70 na aria makiyagira mahiga matereba na makanga othe makiriaga ha na matwara mahiga saitire kuri andu angi marakihonio niki Kware no irahonia andu ta 1000 hari na aru makiria ma 40 kana 45 almost na angi mariagira guku mekumira bara undu uria weho ni ati maimira bara tukwabia ithuĩ guthie maandamano yale matekota kuinuka. Na mimi kutoka mahali ambapo natoka Western. Sasa mkisema mkifunga hii Kware adiki sasa watoto wetu watasoma aje, waketu watakula aje. Kuhingwo gwa Kware ino ni gikeno kinene kuri aikari aria amwe micii yao iri ugwati-ini wa kumomoka kumana na kwenjererwo kwa mahiga. Riu oro riu recently he mundu woragirwo haria na tigona hahetukire mundu ucio angiaikirio marima maria na tungiatura tumwethaga itura riri na ti umwe kaneri hari ungi nake oratigirwo handu karima iguru ati ona angihugura ogwe gwake akihata no kugwa iri. Kiuria kinene ni kuria ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie nema rurari maya mothe makihanika mugaru na watho wa kugitira maria maturigiceirie. Thutha wakwa ni mutaro munene uria utigitwo ni aria marenjaga mahiga Kware-ini no kiuria kinene gikiurio kuria ruhonge rwa maria maturigiceirie nema rurari nigetha aria marenjaga mahiga makorwo matiga handu haha mataihuritie tiri wakiigwa kama huwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.